geke keninani ndiende wa kuhorana nawe ni uninete andu aingi muno mwathani arogocwo thiini wa ritwa ria Jesu maundu maria maraninirie andu mweri wa mugwanja maundu maria maraninirie andu kuma mweri wa Januari kinya mweri wa mugwanja ndoka gugutangathira ati we matigo kunina thiini wa ritwa ria Jesu maundu maria maraninirie andu kuma Januari kinya Julai ndoka gugutangathira ati we matigo kunina mwathani arogocwo the name of Jesus. Tareke ngwire mweri wa kenda Njoroge James ukowe wa guciara niguo mwathani akumio mweri wa kenda andu makoragwo na ki makenda guciara riu mweri wa kanana niguo shaitani ang'eng'anaga nawe nigetha kiri urari uciare biacara urari uciare utungata guo urari uciare maundu maria urari uciare kihiko kiu kirari giciarike kiu nikio ngoma ateng'eranagia nakio no theinie wa ritwa ria Jesu ndoka gugutangathira kiria kiana nina ndo mweri wa kanana wege tigo konina the name of Jesus theinie wa ritwa ria Jesu name of Jesus kiria tu wekire magiki hema ndiko mathini wa ibuku ria Mathayo 4 ugithomera hau bandiko maugaga atiriri Mathayo 4 ithatu kwambiriria mwe thoma ambiriria mwe matuko-ini o macio roho agitongoria Jesu akimutwara werũ-ini nigetha akagerio ni mucukani matuko-ini oro macio roho agitongoria Jesu akimutwara werũ-ini nigetha akagerio ni mucukani nake anina mithenya ta matuko na matuko 40 ehingite kuria na kunyua akihuta nake mucukani agigiuka kuri we akimwira atiri mwathani arogocwo amen he handu ndirenda unyite nijue mandiko mau ni umbuhi si unaijua rĩrĩa Jesu ahingĩte niguo mwathani arogocwo amen thikũ cigana 40 mwathani arogocwo amen thikũ cigana 40 no rĩrĩa arĩkirie thikũ 40 mwathani arogocwo amen tiwe wetwarĩire he ngoma nĩ ngoma gokire we harĩ we mwathani arogocwo amen we tiwe thiaga kwĩgĩrĩra mathĩna nĩmo magũkoraga niguo andũ naigua mwathani arogocwo mathĩna tiwe makoraga nimo magwethaga mwathani arogocwo kiu kirima kiendaga kunina andu nikio gigukoraga tiwe gikoraga mwathani arogocwo we wikarite oguo wihingite mwathani arogocwo githina gigoka mwathani arogocwo no he kamuharike hau I think verse 11 mwathani akumio hindi yo mucukani agitungatiri wiri mandiko maugaga atiriri hindi yo Jesu athieni ngoma akamwira cenjia mugate githe nduri muhutu akamwira ni kwandikitwo mwathani arogocwo akamwira ndu akamwira ni kwandikitwo akamwira ni kwandikitwo akamwira ni kwandikitwo ngoma akiona nie ndirehire kiria gwika verse 11 hindi iyo mucukani agitiga Jesu mwathani arogocwo amen Bwana Yesu asifiwe amen ndahoya oru uria wanagwetha ugagukora riu umbure na kanua gaku uge atiriri na riu nengutiga mundu uyu na mundu uyu riu ni wa Ngai tondu mandiko maroiga atiriri ati nake mucukani agitiga Jesu no niwe wetwarite hari Jesu mwathani arogocwo ndatangatha githina kiria kiana gukora mwathani arogocwo ndatangatha githina kiria kiana gukora kuma muthenya wa umuthi mweri uyu wa kanana gutiramakania gia gukorire ugikatia gutiramakania gia gukorire ri no theinie wa ritwa ria Jesu githina kiu riu giokire gitigane nawe gitiga gikuherere mwathani arogocwo amen riu githina kiu kirabatara giokire gitigane nawe niguo mwathani arogocwo amen Bwana Yesu asifiwe amen guoko gwaku huo ira mwathani githina kiu kirari na kirangorete mwathani githina kiu kirangorete riu kironjeherera riu kironjeherera theinie wa ritwa ria Jesu mwathani akwehererie thina ucio mwathani ndahoya utehererie thina ucio ria Jesu the mighty name of Jesus arogocwo amen Ngai akumio amen wekire magiki kininani Bwana Yesu asifiwe amen kuri andu aingi maundu maria mamaninite mama korire matare na hinya niguo mangi makimakora haria mama korire matingihotire kwirisha mwathani arogocwo na kio kirima kiu nikioi gikanyita mundu gwitwo Morini gikamunina gikanimunyita ucio gikamunina gikanyita ucio gikamunina nikio kiretwo kirima kininani mwathani arogocwo amen nikio kiretwo kirima kininani tondu gia kunyita ni gia kunina
Mwathani arogocwo. Amen. No muthenya wa umuthi no kinya turekererio. No kinya. Mwathani arogocwo. Amen. Era mwathani no kinya urekererio. No kinya ndekererio. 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 The mighty name of Jesus. Mwathani arogocwo. Amen. Ni kuri maundu matukoraga. Ukona maundu maya. Mani ni ngukua. No igwa andu maugaga ni ngukua. Maki undu giki ni gikunjuraga. Kiu nikio gitagwo kirima kininani. Kiana nina andu angi. Kiana nina. Mwathani arogocwo. Amen. Kiana nina andu angi. Mwathani arogocwo. Itikirai guikara uria Ngai arenda. Hena marima me hakuhi na inyui. No muthenya wa umuthi Ngai ni akumwehereria irima. Amina. Kuria kwina irima Guthie ngimomoraga. Mwathani arogocwo. Amen. Kuria kwina kirima kininani mugathie mugakimamoraga. Mwathani arogocwo. Na rikorwo Ngai akohe hinya wa guthie ukimomoraga. Amina. Mwathani akumio. Amen. Ndakuhoera Ngai akohe hinya ucio. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Guthie ukimomoraga. Mwathani arogocwo. Amen. Ebu simama ni muramenya turathi kwa muthuri uria athuri secretary turathi kuria ni mukandora kanitha tuthi tucere oguo Meru Mugideoni oguo Meru tugikenaga ini sawa Ngai akurathime. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Kirima kininani. Mwathani akumio. Amen. Kwa maundu maingi muno maranina andu no na ithuĩ tuikarĩte oguo ukona ng'ania nĩ athinina kirima kiria kiamukorire gikimunina na wewe umeketi tu wewe umekaa tu. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai arogocwo. Amen. Unasema umeokoka. Ngai arogocwo. Amen. Urakira ukauga ndi muhonoku. Neguo. Ngai akumio. Amen. Na kirima kiria ki hau kiana nina andu aingi. Neguo. Ndari korwo Ngai akohe hinya. Amina. Kirima kiria kiana nina andu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai agũteithia ũkio kĩninĩte. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Guoko gwaku ũguo. Guoko gwaku. Ira mwathani kirima giothe. Mwathani kirima giothe. Kire harĩirie kunina. Kire harĩirie kunina. Ndahoya mwathani ũgĩthengi. Ndahoya mwathani ũgĩthengi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. agũthengerie kirima giothe. Mwathani ndahoya ũthengerie kirima giothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kama thĩinĩ wa ibuku in the book of Isaiah 22. Isaiah 22. Oh yes. Tathomera Isaiah 22. Isaiah 22 verse 25. Na rĩrĩ ha ũhoro wa mũthenya ũcio rĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ. Ha ũhoro wa maũndũ macio rĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ. Atĩ mũcumarĩ ũcio wahũrĩirwo handũ haguo ũikare ũrũmĩte rĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Mũtungatĩri wili thomana iria Mesia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ha ũhoro wa maũndũ macio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gũkũ kwĩna mĩcumarĩ. Kanitha ũyũ wĩna mĩcumarĩ. Meike. Githĩ ndũrĩ na mĩcumarĩ? Ĩkĩte atĩa? Yahũrĩrwo hegeka atĩa? Mwathani akumio. Amina. Ndĩrauga ũguo nĩgetha ũkorwo wathoma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũngĩkona handũ hothe hena mũcumarĩ. Mũcumarĩ ũcio wahũrĩrwo haha. Ũhũrĩrwo haha. Handũ hau nĩ gwĩka atĩa? Hanyitanaga. Mwathani arogocwo. Amen. Thomera. Na rĩrĩ ha ũhoro wa mũthenya ũcio rĩ. Ha ũhoro wa mũthenya ũcio rĩ. Jehova munene wa ita ekuga ũũ. Jehova munene wa ita ekuga ũũ. Atĩ mũcumarĩ ũcio wahũrĩirwo handũ haguo ũikare ũrũmĩte rĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ mĩcumarĩ yahũrĩrĩirwo mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Ĩtũraga Ngai akumio. Amen. Tanjarĩria Mwathani arogocwo. Amen. Thĩinĩ waku mũndũ gwĩtwo Vero rĩ. Nĩ kũrĩ mũcumarĩ wahũrĩrĩirio ũgĩũka ũkĩnyitana nawe. Mwathani arogocwo. Mĩcumarĩ ĩngĩhũrĩrĩirio thĩinĩ witũ nĩ mĩcumarĩ ya mĩrimũ. Mwathani arogocwo. Nĩ irĩma iria ndĩrakwĩra kĩrĩma kĩninani. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩma kĩninani. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũcumarĩ ũrũmĩte rĩ. Mũtungatĩri wili nĩ ngwĩthomera. Atĩ mũcumarĩ ũcio wahũrĩirwo handũ haguo ũikare ũrũmĩte rĩ.
mera hau ha mũcumari ate mũcumari ũcio wahũrĩrĩirwo handũ haguo ũikare ũrũmĩte rĩ nĩ ũkamunyũka ũkũrwo ũrekio thĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Nũramunyũra mũcumari ũcio. Mwathani arogocwo. Amen. Nũramunyũra mũcumari ũcio. Nĩ Ngai. Ndahoya Ngai. Kĩrĩa kĩnyitĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku, kĩrĩa kĩnyitĩrĩire bamĩrĩ-inĩ yaku, kĩrĩa kĩnyitĩrĩire ũtungata-inĩ waku, kĩrĩa kĩgiragio kinyũkie mũthenya wa ũmũthĩ njũkire gũkwĩra no kinya ũrekererio, no kinya mũcumarĩ ũcio ũrekerie, no kinya ũkũrekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Kĩu gĩkũnyitĩrĩire Pastor Susan, kĩu kĩgiragio tungate, kĩu kĩgiragio thiĩ na mbere, kĩu kĩgiragio kinyũkie mũcumari ũcio. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩũria gĩakwa ngoria no ahũrĩire mũcumari ũcio. Mwathani akumio. Amen. No ahũrĩire mũcumari. No ahũrĩire. Praise him, no ahũrĩire. Mwathani akumio. Amen. Ngai arogocwo. Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũndũ gwĩtwo amwe nĩ kũrĩ mũcukani, nĩ kũrĩ kĩroho kĩahũrĩrĩire, rĩu gĩthiaga nĩ kĩmũcumarĩ kĩu kĩahũrĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku gĩtũraga gĩtwaranaga nawe. Mwathani arogocwo. Amen. No mweri ũyũ wa kanana njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai arotũma kĩu kĩnyitĩrĩire harĩwe, no kinya Ngai atũme kiume thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, ona korwo mũcumarĩ ũcio wanageria kũruta na magongona na ndũrĩ wauma. Mwathani arogocwo. Amen. Kũrĩ maũndũ wanatwara kĩgongona-inĩ, wanaruta ũkaruta magongona, ũtũraga fasting nĩgetha kĩũndũ kĩrĩa kĩana kũnyita kĩtimbogo gĩkweherere, no nĩ kĩaregire. Mwathani arogocwo. Amina. Kĩũndũ kĩanyitĩrĩire thĩinĩ waku kĩanyitĩrĩire ũguo na kĩaregire kuma. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩ kĩmũcumarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ngai arogocwo. Amen. Na arĩkorwo Ngai amũteithia mũmenye thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu kũrĩ amwe marĩ harĩa marĩ matingĩrĩ ho, we hau ũrĩ na ndũbatiĩ gũkorwo Kenya, ndũbatiĩ, no nĩ kũrĩ kĩmũcumarĩ kĩahũrĩrĩire kiugaga kwanyu mũtingĩthiĩ, Ezekieli 11 kiugaga kwanyu ihinda ti ikinyu, nĩ kĩmũcumarĩ kĩu njũkire kwaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya kĩromunyũka gĩcoke kĩgwe thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mighty name of Jesus. Amen. Ngai akumio. Amen. Werora ũguo mbeca nĩ wonaga. Eguo. Ngai akumio. Amen. Maũndũ maku nĩ mathiaga wega. Nĩguo. No ũkĩũrio kana nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ mandũrĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Ndĩbia ranjĩra ũnjarĩirie. Ngai arogocwo. Ma ũngĩũrio kĩndũ kinya thimũ no kũgũrĩrwo agũrĩirwo. Na ti atĩ ndũthũkũmaga. Ngai arogocwo. Ti atĩ ndũrĩ wanyita mbeca no ũngĩũrio kĩrĩa wanagũra ndũngĩonania wa gĩthomo ma ndũngiuga. Ngai arogocwo. Amen. Nĩ kĩmũcumarĩ na arĩkorwo Ngai atũma kĩmũcumarĩ kĩu mũthenya wa ũmũthĩ kĩgwe. Oh yes. Ngai arogocwo. Amen. Kezia. Ngai akumio. Amen. Lydia, kũrĩ mamĩcumarĩ mangĩ magiragia tũtungate, wathiĩ gũtungata kĩmũcumarĩ kĩrĩa Ngai arogocwo. Watua gũkinyũkia kĩmũcumarĩ kĩrĩa tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ, we ũkĩrĩ kũraihu mũno. Ngai akumio. No nĩ kĩmũcumarĩ. No maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ atĩ mũcumarĩ ũcio wahũrĩrĩirwo handũ haguo ũikare ũrũmĩte rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ na ti mũregero ũikare ũrũmĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Na wewe kazi yako ni kukaa tu umerelax tu na kĩmũcumarĩ kĩrĩa kĩahũrĩrĩirwo kĩrũmĩte ka. Mwathani arogocwo. Amen. Ndiũĩ kana ndĩrakwarĩria. Oh yes. Ndiũĩ kana ũranyita kĩndũ. Oh yes. Ndiũĩ kana wewe na kĩmũcumarĩ ũraigua. Nĩguo. Mũndũ gwĩtwo Sabigunya nĩ kũrĩ mamĩcumarĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũkiraga ũkarigwo kaĩ gwitũ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ gwitũ. Nĩkĩ kĩũru? Harĩ kĩkĩ gĩkoragwo gwitũ. Gũtirĩ ũkinyũkagia. Warora first born kinya last born. Inyuothe nĩ mokire Nairobi na angĩ magĩthiĩ kũraya. No gũtirĩ kĩndũ mũngĩrũgamia. Gũtirĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ kĩmũcumarĩ kĩahũrĩirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu na no kinya Ngai akũrutĩre. No Ngai akũmunyĩire tondũ arĩa mekĩrire nĩ marũmĩtie na hinya nĩgetha kĩmũcumarĩ kĩu gĩtikanoime. Nĩgetha kĩnyite piũ. Ũrũme piũ. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩgetha kĩmũcumarĩ kĩu gĩke atĩa? Kĩrũme piũ.
Riu tha icio ngegeria kuruta haria hatingi. Tingicomoka. Tondu muhuriri ahuririire ka. Na akanyitia. Maundu maku. Ngai arogocwo. Amen. Aria mahuririire na ngimahuragirira twitoro. Ngai arogocwo. Amen. Bangi mahuragirira twitoro. Nirio komete muno. Nirio thathite marauma. Kuhuririra. Kuhuririra. Mwathani arogocwo. Amen. Na rikorwo Ngai aguteithia. Ndukahana ta mutumia ora wakomire. Kana gake gakeiywo agicenjanirio. Mwathani arogocwo. Angi macenjanirio na makihurirwo mucumari. Makiruma. Urumite. Ngai arogocwo. Amen. Na rikorwo muthenya wa umuthi. Na rikorwo mweri uyu wa kanana. Kiria kianenyitirira hariwe. Ngai akieheria. Ngai akumio. Amen. Ndahoya we mutumia ukire. We muthuri ukire. We muyuthi ukire. We ukire ni undu wa family yanyu. Na rikorwo kiu kianyitiriire kwanyu. Na rikorwo Ngai akiruta muthenya wa umuthi. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Kiundu gikinyitirira. Mucumari. Na aria mahuririire makiugaga atiriri ndagatherema ndagakinyanira Mwathani arogocwo ndagatherema ndagakinyanira ndagatwikania mahuragira micumari makiaragia Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mahuragira makiaragia mekaga maundu makiaragia ndeno ndigakuwa mwana Ngai akumio ndakahikania magatwara kinya mbica cianyu ndageka ngona akini athinjiri kungi mwathiite akini athinjiri mahureire micumari makiuga we tondu ni woimire kanitha we nawe ni tukuona kuria guthie no thiini wa ritwa ria Jesu maciramakania ni amamuhureire micumari thiini wa ritwa ria Jesu in the name of Jesus. Amina. Agiturumagwo ni andu mena kanju mena ithi agakuruma tu uguo Mwathani arogocwo. Amina. Angi nio mamurumire maturumire makiuga ati ni tukuona kuria gukinya no tuka kumera atiriri ithuĩ ni kuria turathie niguo na ithuĩ tutatwarwo ni Ngai we uratwarwo ni Ngai ndoka gugutangathira we uratwarwo ni Ngai gwatiramakania aria moigire ndungithie gwatiramakania aria moigire ndungikinya ndoka gukwira we uratwarwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akumio. Amen. Hey. Angi maugire gutire kundu tuguthie reke tumwirorere makihurira kimucumari kiruma mucumari ucio ni waruma make sure mucumari ucio ni waruma ndo thiini wa ritwa ria Jesu. The name of Jesus. Ngai uria uturaga matu-ini Ngai mwene hinya wothe aroiga naguo mucumari ucio ni gukura ngukura njoke ndiurekie thi ndigithukania mundu uyu na thina ndigithukania mundu uyu na maithori ndigithukania mundu uyu na giconoko thiini wa ritwa ria Jesu. Of Jesus. Amina. Hedira mucumari ucio wacomoka hari giconoko gikweherere Ngai akumio. Amen. Ni kuri andu thiini wa miturire yao ukahaha ni kuri andu thiini wa miturire yao mucumari ucio wari wa giconoko ahurirwo mucumari wa giconoko koguo riria mucumari ucio waguithio thi akeheranirio na giconoko. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Ukihurirwo mucumari Ngai arogocwo. Amina. Mucumari uria ahuririrwo erirwo we ndukagia ciana Ngai arogocwo. Amen. Mucumari ungi ucio ahuririrwo ahurirwo mucumari akirwo atiriri we ndugakinyanira we gutire kundu ugathie we ni twakuoha Mwathani arogocwo. Na muthenya wa umuthi micumari iyo yothe Ngai ni aramicomora amiguthie thi. Mwathani arogocwo. Amen. Mucumari wothe ukwinyitiriire waguthaguthirwo mwiri-ini waku ukiguthaguthirwo nigetha we ndugakinyanire lazima hiyo yote itolewe na yagushwe chini. Ngai arogocwo. Amen. Niwe uthii ugacire. Amen. We uthii uthereme. Amen. Ngai agukinyie kinya kuria atiaria kuma takinyire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Na rikorwo Ngai aruta mucumari ucio na rikorwo Ngai aruta githina kiu na rikorwo Ngai eheria giconoko kiu na rikorwo Ngai eheria ruo rou ukire na ruo kwarathie nguthio kaneke tuthio kanitha no ruo ruria wina ruo Mwathani arogocwo. Ngai arokwehereria ruo rou
The name of Jesus. Amen. No kinya mushumari ucio weke atia wehere no ruithiothi urathi ukiugaga atiriri mwathani ndukareke ngenererwo ndithu oh yes ni mathekereire mushumari uyu kiria kinyitireire thiini wakwa ni mathekereire muno ndo muthenya wa umuthi ndukureka thekererwo ndithu tondu kiria kinyitireire no kiruta mwera-ini wakwa ucoke ukiringithie thi thiini wa rĩtwa rĩa Jesus. Amen. Maundu maria matwĩnyitĩrĩire angĩ maria matũmire matwĩnyitĩrĩre matũroraga ũguo magĩthekaga nĩ amenyaga gĩthĩna kĩu ng'ani aragerera nĩ niĩ Ngai akumio gĩthĩna kĩu ng'ani aragerera niĩ nĩ ndĩkĩine niĩ ndabangire ũndũ ũcio mwathani arogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we send it back to the sender thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũcumari ũcio magwĩkĩrire tũtũma handũ ha kũgwa thĩ ũromacokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani akumio kamũhari kangĩ ka Jeremiah 50 in the book of Jeremiah 50 that 3 Jeremiah 50:33 ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ amen ati ningĩ munene wa ita ekuga ũũ rĩu tiga mĩcumarĩ Ngai arogocwo tiga mĩcumarĩ ĩyo ũroiga hena maũndũ mangĩ meku oh yes Ngai arogocwo amen ati ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ ningĩ munene wa ita ekuga ũũ mũcenjanĩrie cio nĩ makomire amina amen amen ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ ciana cia Isiraeli ona ciana cia Juda nĩ hinyĩrĩirio ciothe hamwe mwathani arogocwo amen tarekei tũthiĩ hamwe tarehe meciria maku nĩwe wiri aragia gĩthekaga ndĩrona Njoroge James aragũthekerera Ngai arogocwo amen ndamũhoera Ngai mũtigacũnge andũ a macini mũtigacũnge githĩ tiguo Bwana Yesu asifiwe roria maitho maku na gũkũ no kinya Ngai atũme kĩrĩa gĩtũnyitĩrĩire kĩehere thĩinĩ witũ thĩna ũcio wehere thĩinĩ waku kĩrĩa gĩkwĩnyitĩrĩire kĩehere thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na mamandĩko ma Ngai makoiga atĩ ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ ciana cia Isiraeli ona ciana cia Juda nĩ hinyĩrĩirio ciothe hamwe mwathani arogocwo amen ciana cia Isiraeli nĩ irĩkũ nĩ ithuĩ ciana cia Isiraeli nĩ irĩkũ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rũrathime mwathani arogocwo amen praise team ciana cia Isiraeli nĩ irĩkũ kanitha wa ciana cia Isiraeli nĩ irĩkũ ciana cia Isiraeli nĩ irĩkũ nĩ irĩkũ tathoma ũigue ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ ũkaha ciana cia Isiraeli ona ciana cia Juda nĩ hinyĩrĩirio ciothe hamwe mwathani arogocwo Ngai arogocwo maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova munene wa ita ekuga ũũ ciana cia Isiraeli ona ciana cia Juda nĩ hinyĩrĩirio ciothe hamwe mwathani arogocwo amen cia Juda na cia Isiraeli cihinyĩrĩirio ciothe hamwe mwathani arogocwo amen wewe mũhinyĩrĩrie kana we muno nyonia nĩguo kwa iko mũhinyĩrĩrie nĩ ũraigua he kĩndũ gĩkũhinyĩrĩirie maũndũ nĩ maingĩ we njũkire kwarĩria aha mwathani arogocwo amina we nĩ we njũkire kwarĩria amina angĩkorwo nĩ ũraigua we mũhinyĩrĩrie nĩ in one way or another we nĩ we njũkire kwarĩria atĩ ningĩ ciana cia Jerusalemu na ciana cia Juda ciana cia Isiraeli ona ciana cia Juda nĩ hinyĩrĩirio ciothe hamwe amen nao andũ othe arĩa macitahire nĩ macirũmĩtie mũno mwathani arogocwo amen ndĩrenda ũnyite kiugo kĩu nĩ mekĩte atĩa nĩ macirũmĩtie mũno tauga wega atĩ nĩ mekĩte atĩa nĩ macirũmĩtie mũno ndũ ũĩ kũrũmia nĩ gwĩka atĩa niĩ nĩ njũĩ kũnyita na hinya ũkapigũrĩka nyita haha na nĩ wega wĩkĩrire nguo wĩkĩrĩ ndaihu nĩgetha tũmĩhũthĩre mwathani arogocwo amen maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ tathoma mũtungatĩri wiri
ciana cia Isiraeli ona ciana cia Juda nĩ hinyĩrĩirio ciothe hamwe. Nĩ hinyĩrĩirio ciothe hamwe. Nao andũ othe arĩa macitahire nĩ macirũmĩtie mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Tambaka kĩrĩa gĩkũnyitĩte rĩ gĩkũrũmĩtio ũguo. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani akumio. Amen. Harĩa tũriguire nĩ mũcumarĩ. Ndio maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Atĩ kĩrĩa kĩmanyitĩte nĩ kĩmarũmĩtie mũno. Mũndũ no thi handũ. Aca. Pire no thi handũ. Aca. Kĩrĩa kĩmũnyitĩte. Kĩmũrũmĩtie. Kĩmũrũmĩtie mũno. Mwathani arogocwo. Amina. Ndahoya Ngai. Oh yes. Kĩrĩa kĩmũnyitĩte gĩkamũrokia. Oh yes. Kĩrĩa kĩmũnyitĩte gĩkamũrũmbia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩambia kũmũrekia. Oh yes. Mwathani arogocwo. Amina. Ũnyitĩtwo nĩ kĩmũrimũ ũguo. Ũnyitĩtwo nĩ gĩconoko. Ũnyitĩtwo nĩ kĩmũrimũ. No mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩkũnyitĩte. No kinya gĩkũreke. No nginya. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩragiria mũirĩtu ũyũ age gũthiĩ. Nĩ kũrũmio. Nĩ mũkamate. Na kĩrĩa kĩmũkamatĩte kĩna hinya mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. France kĩrĩa kĩnyitĩte mũndũ ũyũ iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kĩrĩa kĩnyitĩte mwarĩ ũyũ nĩguo maandĩko marauga atĩ nĩ kĩmũrũmĩtie mũno. Ngai arogocwo. Amina. Nĩ kwarĩ na ng'ombe. Kwarĩ na ng'ombe. Ciarũmagwo nĩkĩ? Nĩ ngũha. Ĩngĩarũmirwo nĩ ngũha mũndũ gwĩtwo Njoroge James. Ngũha ĩyo ĩngĩaga kũrutwo no ĩmĩũrage. No kũmĩnyua. Ĩramĩnyua. No na kĩrĩa gĩkũnyitĩte no gĩkũrage gĩtangĩkũrekia. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai arogocwo. Amina. No nĩ ndawa tuokaga nayo. Yes. Ũkahũrĩra ndawa haha. Yes. Kinya ngũha ĩno ĩkarekia ng'ombe ĩno. Mwathani arogocwo. Amina. No kinya kĩrĩa gĩtũnyitĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amina. No kinyagia gĩtũrekererie. Ũmũthĩ ũkiuma gũkũ wĩ mũnyite. Wee wĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ciana citũ cikinyitwo. Atĩ ciana ciaku ciarĩkirie form 4 no irĩ o hau. Cikigambio atĩa? We nĩ ũtigĩtie gapici gaka we. Ngai akumio. Amen. Anyitĩtwo. Ciana ciaku ciarĩkia cukuru ikanyitwo. Mwathani arogocwo. Amen. Nda yaku nayo yanyitirwo. Moko maku. Ũtungata waku. Kĩmũrimũ gĩokire gĩgĩkana. Kinyitwo. Pesa ciaku ikinyitwo atĩa? Kinyitwo ũguo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩakũnyitire gĩkĩrogwo kũrũmia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No kinya gĩkũrekie. Mwathani arogocwo. No kinya kĩrĩa gĩatũnyitire gĩtũrekie. No nginya. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ maũndũ makũnyitire. No we tondũ watua gũka kanitha nĩ wonaga nĩ wĩrehaga. Unafikiria uko sawa. Unafikiria uko sawa. Rũciũ kĩroko roke wĩra. Edman. Ndĩrakinyire. Na ũrĩhwo. Lakini we unafikiria mweri thano igĩkinya ndũrĩ ona kĩ. Ona ndururu. Tondũ wahanithio atĩa? Mwathani arogocwo. Wengi wenu mmeshikwa hivi. Oh yes. Mũndũ akoragwo ikarĩte thĩ ũguo. Oh yes. No akamenya mũndũ ũcio ona athiĩ atĩa. Oh yes. Ndĩmũnyitĩte ũũ. Nĩguo. Ndirĩ kũndũ angĩthiĩ. Mwathani akumio. Wengine tumeshikwa hivi. Oh yes. Ndahoya kĩrĩa gĩkũnyitĩte kĩambie gũkũrekia. Ndahoya kĩrĩa gĩkũnyitĩte gĩkũrekia. Amen. Gũkũ kwĩna mũtumia anyitĩtwo guo. Mwathani arogocwo. Amen. Anyitĩtwo guo nĩ mũthuri wake. Oh yes. Maũndũ marĩa onetio. Nĩguo. Ona ndarĩ na thayũ. Oh God. Nĩ ruo anyitĩtwo. Ndangĩhota kinya gũtungata. Oh yes. Mwathani arogocwo. Bara ikũnyitĩte ho na mĩena yothe ikũnyitĩte ho. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Mũrimũ ũkũnyitĩte ho. Lakini wewe unasema ndĩranyota nĩ njũĩ tũtakwa ona wathiĩ chemist. Ũhana tarĩ we wendagia chemist ĩyo tondũ wathiĩ ũmwĩrĩte ndawa ĩrĩa ũnyuaga. Nyuaga na ona ndũrareka kwĩre. No kamuorotera harĩ. Kamuorota ĩkorwo na kabox ta karĩa kau. Mwathani kaĩ mwĩkaga guo. Mwathani arogocwo. Amen. Yani wagĩire na kĩũndũ gĩa kũnyitire atĩ we nĩwe ũĩ ndawa ĩrĩa ũnyuaga ũkahona. Mwathani akumio. Amina. Kĩu nĩ kĩũndũ gĩa kũnyitire nĩgetha mbeca ciaku cihoragĩre. Oh yes. Mwathani akumio. Amina. Kĩũndũ kĩu gĩa kũnyitire ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ no kĩrĩtũrekia.
ugageke no kiretũrekia no kiretũrekia kĩndũ kĩrĩa gĩtũnyitĩte no kinya gĩtũrekie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ no kinya mũrimũ ũkũrekie no kinya gĩconoko gĩkũrekie no kinya mbara ikũrekie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mighty name of Jesus. Ukijiangalia uko sawa? Kwa mtazamo uko sawa? Wagĩthiĩ ũguo kĩrĩa andũ tawe twendaga magĩthiĩ ũguo eni ũgĩthiĩ ũguo rĩ nĩo mendaga. Wathani arogocwo. Amen. Ona jana warorwo ũguo rĩ twendaga kinya ũguo wĩkĩraga no ũguo twendaga o ũguo Ngai akumio no na kũina kũu ũinaga twendaga ona mũndũ ũraina o ũguo no gũkũ iheo iria ciĩkuo gũkũ wakirwo atĩa nikamatwo. Wathani akumio haha na andũ aingĩ mũno magĩtungata Ngai gũkũ kwĩna andũ mangĩhunjia mũno kwĩna andũ mangĩina mũno kwĩna ma intercessor no ũrĩa mekirwo magambirio Wathani akumio magambirio makinyitwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitĩte yeyote amesimama kwa malango zako tunaomba Mungu akamuondoe katika jina la Yesu. Tondũ akũnyitĩte ũguo gũtirĩ ũndũ ũyũ ũngĩhota gwĩka gũtirĩ handũ ũngĩkinyũkia nĩ kũnyitwo ũnyitĩtwo. Wathani arogocwo. Lakini wewe unakaa tu unaona ni sawa. Hii biashara haifanyi. Ni nomo. Acha ndĩrakĩigua makiuga gũtirĩ na biashara. Wathani arogocwo. Ũnyitĩirwo hau nĩgetha ũigwe ũrĩa marangi marauga. Ũkauga ũcenjie kinya rĩĩtwa. Atĩ nĩ economy. Atĩ njenjie kinya rĩĩtwa. Njethe rĩu njige wĩra ũngĩ. Wathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shaitani arakera ũkenda gũcenjia rĩĩtwa. Shaitani akenda ukiuga ati anga nĩ biashara ihana ũguo. Si biashara. We Ngai arokũrathima. Isaac ahandaga na rio na akagetha. Wenda gũtua Isaac. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ makiuga gũtirĩ we ũkauga nĩ kũrĩ. Angĩ makerera we ũgakoragwo ũgĩtheka. Wathani arogocwo. Amen. Wengine wameshikwa hivi. Ũkarũmio. Wathani arogocwo. Na rĩkorwo Ngai amũteithia inyuĩ. Na rĩkorwo mwamenya nĩ kũnyitwo mwanyitirwo. Na rĩkorwo mwamenya inyuĩ. Nĩ kũnyitwo mwanyitirwo. Na kĩrĩa gĩakũnyitire gĩkarega gũkũrekia. Gĩkũrũmia. Ngai akumio. Amen. Kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitĩte ndahoya Ngai gĩkũrekie. Wathani arogocwo. Amen. Oya guo kũuga kĩrĩa gĩothe kĩnyitĩte. Kĩrĩa gĩothe ndahoya Ngai kĩndekie. Ndahoya Ngai kĩndekie. Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe tũnyitĩte. Ndahoya kĩrĩa tũnyitĩte. Kĩndekie. Kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitĩte. In the name of Jesus. Ndahoya gĩkũrekie. Ndahoya kĩrĩa gĩkũnyitĩte. Ndahoya gĩkũrekie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitĩte. Ndahoya Ngai gĩkũrekie. Ndahoya Ngai gĩkũrekie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa kĩnyitĩte mwarĩ ũyũ. Ndahoya kĩmũrekie. Ndauga kĩmũrekie. Ndauga kĩmũrekie. Ndauga kĩmũrekie. The mighty name of Jesus. Kama uko na microphone. In the name of Jesus. Wewe kama ni pastor na umekaa tu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe rĩu kĩnyitĩte nĩ kĩndekia. Kĩrĩa gĩothe gĩtũnyitĩte nĩ gĩtũrekia. Kĩrĩa gĩothe gĩtũnyitĩte Baba Ngai wewe gũtirĩ ũndũ ũtangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wewe si Bwana, wewe ni Mungu wa majeshi. Katika jina la Yesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe kĩnyitĩte mwarĩ ũyũ. Ndacaga gakĩmũrekie. Ndacaga gagĩkũrekie. Ndacaga gagĩkũrekie. Katika jina la Yesu. Ndagũkũũma we Shaitani. Ndagũkũũma rekia mwarĩ ũyũ. Ndagũkũũma rekia mwarĩ ũyũ. Ndagũkũũma rekia mwarĩ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nimekukemea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mambo Bwana ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Si wewe unaponya magonjwa. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh yes, Lord. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Amina. The mighty name of Jesus. Amina. Rudisha hiyo kiti hapo.
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa In the Jesũ. mighty name of Jesus. Shaitani tũtigũthaka nawe. Oh yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Rita rĩa mbere. Katika Rita jina rĩa la mbere. Yesu. Na rita rĩa Jina la kerĩ. Yesu. Rita rĩa Katika mbere. jina la Yesu. Na rita rĩa kerĩ. Katika Na jina rita la rĩa Yesu. gatatũ. Ũrekia mwarĩ ũyũ. Jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Mighty name of Ngai Jesus. Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Pigia Amen. Bwana Yesu makofi. Amen. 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 Memare udu. Amina. Mane. Pigia Bwana Yesu makofi. Eni. Jehova Amen. kaigua kirero giakwa. Amina. Migwe. Ako sawa. Ketini sasa. Ako sawa sasa. Ameamka. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩrĩa gĩkũnyitĩte. Oh yes. Kĩrĩa gĩkũnyitĩte. Oh yes. Igua roho wa Ngai aranjĩra thiĩ heya. Hena hau hena daimono ĩnyitĩte mwarĩ. Ngagĩkora akomete. Amen. Amina. Aketi hapo chini. Oh yes. Aketi hapo chini. Oh yes. Pigia Bwana Yesu makofi. Amina. No Ngai ũngĩka ũguo. Oh yes. No Ngai ũngĩka ũguo. No Ngai. Mwathani twagũtĩĩa. Twagũtĩĩa. Na nĩtwagũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Daimono ciothe iria inyitaga ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Maroho mothe matarĩ maku. Marorekia ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Thank you, Jesus. No Ngai ũngĩka ũguo. No Ngai. Yes, Lord. Gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũguo tiga Ngai. Oh yes. Mwathani arogocwo. Amina. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ. Atĩ kĩrĩa gĩtũnyitĩte. Nao andũ othe arĩa macitahire Gũtungatĩri wiri. Tafadhali. Tafadhali. nao andũ othe arĩa macitahire nĩ macirũmĩtie mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩu gĩkoragwo gĩkũnyitĩte rĩ. Gĩkũrũmĩtio. Mwathani arogocwo. Gĩkũrũmĩtio. Nĩguo. Ngai arogocwo. Amen. Kĩrĩa gĩtũnyitĩte. Gĩkũrũmĩtio guo. Ngai arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We mũrũmie nĩ kĩũndũ. Yes. Gĩkũnyitĩte ũrĩa mwarĩ ũcio akũnyitĩtwo. Gĩtingĩmũrekia. Karega Nake gũcirekia. Ngai no. Nake Ngai no. O hau. Hau. Mwathani arogocwo. Amen. Hatuchezi na mapepo. Hapana. Ngai arogocwo. Amen. Tũtirathaka na ngoma. Oh yes. Ithuĩ twĩna hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ gĩkũnyitĩte mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrokũrekia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Zingine zimekushika. Oh yes. Nigetha ũtũre ũconokaga. Nĩguo. Zingine zimekushika. Ndio ushinde tu umeaibika. Ũtũrage wonanagĩrĩrio. Wanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũgũconorithagia atĩa rĩndĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũcio wahora mwarĩ ũcio nakĩo kĩũndũ kĩu kĩrokũrekia. Name of Jesus. Maandĩko makoiga atĩa? No rĩrĩ mũkũri wacio ena hinya. Tathikĩrĩria. No rĩrĩ Tathikĩrĩria. Atĩ kĩrĩa gĩkũnyitĩte rĩ. gĩcũmĩtie mũno karega gũcirekia. No rĩrĩ mũkũri wacio ena hinya. Mwathani arogocwo. Amen. Nona no gũgũkũra. Ti your brother. Aca nĩ Ngai. Mwathani akumio. Amina.